Hey, karibu sana ndani ya FM Show KE. Tunaendelea kukujuza Muigai wa Njoroge amewaacha mashabiki wake wakiongea pale katika ukurasa wake wa kijamii wa Facebook baada ya kuachia ujumbe ambao uliweza kuattract attention ya wengi na kupata kuzungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Hii ni baada ya Muigai kuweza kutoa mafunzo ambayo yanatokana na mafunzo ya Gikuyu ama the father of the Gikuyu community ambaye anatambulikana kama Gikuyu. Na nikiweza kusoma ujumbe wa Muigai nitaweza pia kusoma some of the reactions and comments from Kenyans in regards to what Muigai wa Njoroge has posted on his official Facebook page. Muigai anasema muri ahoro kiroko hihi nĩ mũrokire. Gikuyu akiaria ugire mumagari-inĩ wa Njohairĩ akiuga kagũrũ keime gatihana karĩa ke mũhu kumagara nĩ kũhinga ciakorire wacu mũgũnda mũndũ wĩna kũroka nĩarokage o atekũnoga ona akorwo rĩmwe mũndũ agĩtungata nĩonaga taratuo ngombo weruta wĩra na kĩo ũkĩririkanaga kĩrĩa gĩkũrutire mũciĩ handa tu na maithori nĩũkegekwo nĩ magetha nao arĩa matarĩ hakũroka mwĩyũmĩrĩrie mũturi mũno ndagaga Ngai gĩthanju kĩhoro arohereria muthenya waku. Haya ni mafunzo ambayo na tusietaga thiomi cia Gikuyu iria ciaugirwo nĩ Gikuyu na Mũmbi tondũ nĩo marĩ the first people and the forefathers of the Gikuyu, the founders of the Gikuyu community, Gikuyu na Mũmbi, na mataro ma Muigai nĩ mathiomi iria cia tene biũ. So Wakenya wanasema haya. Nikisoma tu comments chache. Karanja wa Mwangi anasema ciugo cia ngoro ngwĩhoka ũkwendaga kuga nĩũgakenio nĩ magetha. Lucy Wajiko akauga amen amen. San Robert anasema mwenye ajui kusoma Kikuyu unataka wafanye nini kama mimi Kikuyu mnajipenda sana. We tewokwandĩkiri tondũ wakorwo ndũrĩ Mũgĩkũyũ rĩ nĩkĩ kĩragũtura San Robert. Nake Muigai akĩmwĩra nĩ mathomerwo nĩ arĩa makĩũĩ. Sweet She nao anasema ciugo icio nĩ cia ngoro kwanja ta ithuĩ twĩ gũkũ Saudi rĩmwe nĩtũragwo nĩ hinya no he kaũndũ ndathoma Ngai akũrathime Muigai atĩ ahande tu na maithori ningekwo nĩ magetha mwathani ndirikana. Huyo ni Sweet She yupo kule Saudi Arabia. Na Muigai akimwira atiriri, Muigai akimwira Muigai naye amemwambia hivi. Hii ni imejificha mbali sana reply ya Muigai. Sophie Karanu wanasema thank you mono my brother, the ones are very rich, I'm totally encouraged. Onoguo tukuiga onawe umuthi thikiriria mataro ma Muigai wa Njoroge na ni ukuthie handu hanene. Githria ndirakwira uririkane gusubscribe thĩinĩ wa channel itu ya FM Show KE na ndukaime haha tondu haha tukuheaga uhoro wothe uria ukonainie na maundu maria marahanika nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Tuungane in our next video. Ni FM Show KE.